Ĩmwe kwa ĩmwe nginya mbunge-inĩ ya bũrũri, tũcemanie na mwandĩki witũ Wawerũ wa Nyambura. Nake Wawerũ akorwo agĩtũtarĩria maũndũ maragĩthiĩ atĩa kũu mbunge-inĩ rĩrĩ tũgĩetereire ndereti ĩno na mbunge gũkorwo magĩcemania kũrĩa mbunge. Wawerũ, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, hihi maũndũ maikarĩte atĩa? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mwena ũcio? Thengio, ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwĩte. Mbunge-inĩ ya bũrũri maũndũ nĩ kũhorera mahoreire, no mũndũ no auge atĩ mahoreirio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũgacĩrithĩtio nja wa rũgiri rwa mbunge. Maabithaa a borithi a ikĩro ciothe, kuma kũrĩ rũhonge rwa GSU, rũhonge rwa wathani, maabithaa a borithi a kawaida, othe marigicĩirie mbunge gũtigĩrĩra atĩ arũrũngani matinakuhĩrĩria mbunge, nĩgetha cikaro cia mĩaraho citigakorwo igĩtharara. No thĩinĩ wa gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ndengeranio, hanyũkanio ya maabithaa a borithi na arũrũngani arĩa makoretwo makĩng'ethanĩra na mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna. Maroiga atĩ ona ũngĩkorwo he mogarũrũku matabanĩtio mendekithia-inĩ macio, harĩ ona maũndũ mataiganĩire namo, na maroiga atĩ thirikari ndĩkwĩhokwo mogarũrũku mogarũrũku-inĩ maya nginyagia rĩrĩa andũ marĩona riboti ya mũico ĩrĩa ĩgũtemanio mbunge-inĩ mĩarahũko ya ũmũthĩ. Na maũndũ macio mothe nĩmo twĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ megũkorwo makĩhanĩka. Nĩ njũĩ mwĩroreri nĩ ataũkĩirwo nĩ maũndũ marĩkũ mathathaũrĩtwo kuma riboti-inĩ ĩno, no twetereire mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna na mĩbango mbunge-inĩ ya bũrũri, Kuria Kimani, akorwo agĩkinyia gũkũ nĩgetha tuone riboti ya mũico ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtemanio kana nĩ ĩratwarana na maũndũ marĩa makorwo magĩithĩranio mũcemanio-inĩ wa ambunge arĩa mathurĩtwo na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. No tũgĩthiĩ na mbere na kwambĩka kambĩ itũ gũkũ Nairobi nĩ mbara, no gũkũ thayũ nĩguo.